Hi guys, njĩtagwo Njeri wa Gĩthiga. Maũndũ marĩa njĩkaga ũtaram, ndĩ business woman na ndakena gũcemania na inyuĩ. Thank you mũno mwĩrori wakwa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Njeri, Njeri, Njeri. Ona niĩ no toguo mũkĩoĩ njĩtagwo Njeri. Njeri, ngwenda gũkũria tu o kĩũria kĩmwe, nĩ kĩũria kĩhũthũ biũ. Ũngĩũrio ta thaa ici ũheo ndagĩka 5 ũcenjie ũndũ, nĩkĩ kĩu ũngĩcenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Kĩndũ kĩrĩa ingiuga, niĩ ndĩ sawa na ũrĩa mũtũrĩre ũhana, but anything ĩrĩa ingĩenda gũcenjia apparently thaa ici ingiuga not no ti maica-inĩ makwa but generally economic, tondũ ĩtuĩkĩte wa sasa thaa ici ona ũngĩenda gwĩka ũndũ no nginya ũrore mwena ũcio mũno, but niĩ hakwa ndĩ sawa.